munene waita niwe ndehokera nigeretie ninemetwo nigeretie ninemetwo nigeretie ninemetwo munene waita niwe ndehokera kiugo kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana mburu ibara nduira mbareno na uge waku thuingi goka na njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja munene waita niwe ndehokera Wengai ugaruranagia metha ciatho ugacihura igacikimanĩrwo nĩ nduma nene munene waita niwe ndehokera Yeah.
Ngai mwene hinya wothe, we Jehova muthamaki wa thamaki, we thamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini. Niwe watuheire hinya, niwe watuheire ugi na umenyo, no tukiriganirwo niwe. Ni ithuĩ andũ arĩa warutire rũkũngũ-inĩ, ũgĩtwambatĩria mũno na ũgĩtũtũgĩria mũno, no Ngai wakwa mwathani wakwa tũkĩriganĩrwo nĩwe. Nĩ ithuĩ warutire mathĩna-inĩ, nĩ ithuĩ andũ arĩa warutire cioho-inĩ, Ngai mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri tũkĩriganĩrwo nĩwe. Ti-itherũ nĩ ũrakarĩtio nĩ ithuĩ. Ti-itherũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, toguo kiugo gĩaku gĩatwĩra nĩ ũgũtũthunanĩra, tondũ nĩ ũrakarĩtio nĩ ithuĩ. Tũrekere we Ngai wa igũrũ, we mwene hinya, na ndũkae gũtũnyuguta, ndũkae Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ gũtũharagania. Tũiguĩrĩre tha we mwene thayũ, tũiguĩrĩre tha we mwene ũhoti, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũtatigithagĩria gũtungata andũ ake na kũmeka wega, no ithuĩ nĩ tũriganagĩrwo. Ithuĩ nĩ tumaga njĩra-inĩ ciaku Mwathani, ithuĩ tũtikũgocithagia mahinda marĩ mothe. Tũrekere we Ngai wa igũrũ, tũrekere we mũthamaki wa thamaki, tũrekere we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, tũrekere we Jesũ kĩgongona gĩtheru, tũthambie no tũtherie rũcinĩ rũrũ. Nĩ ithuĩ tunangĩte maathani maku 10 Mwathani, tũgagũkararia nĩ tondũ wa hinya witũ, tũgagũkararia nĩ tondũ wa ũũgĩ witũ, no nĩ twahoya kuoherwo nĩwe, nĩ twahoya gũtherio nĩwe, nĩ twahoya kũririkanwo nĩwe, nĩ twahoya Ngai kĩgongona kĩa mo twarane hamwe na ithuĩ, tondũ ti-itherũ Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ tũgũkararĩtie. Thĩ ĩno ti itũ, ona ndĩrĩ moko-inĩ maitũ, we nĩwe wamĩũmbire. Igũrũ ti gwitũ no gwaku, nĩ kwĩrirĩria twĩriragĩria gũgatũrania nawe, no tũtingĩingĩra gwaku ikenero twĩna mawathe marĩa twĩnamo. Nĩ tũiyũrĩtwo nĩ roho wa mwĩtĩo, nĩ tũiyũrĩtwo nĩ roho wa ũiru na wa njuko na wa rũmena. Tũrekere Ngai nĩgetha ũgatũhe muoyo wa tene na tene. Nĩ tũiyũrĩtwo nĩ roho wa waganu, tũthambie tũthere no tũrekere, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Jehova Ngai wakwa mwathani wakwa, Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndagũtũgĩria mũno, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Maandĩko matwĩra ti-itherũ nĩ agagũtũthunanĩra na tũikie bũrũri mwaramu kĩara-inĩ. Ngai tũiguĩrĩre tha. Nĩ ithuĩ twarĩtie mĩario ĩtarĩ kĩguni neme-inĩ citũ, nĩ ithuĩ tũtagũtĩithĩtie na nĩ ithuĩ tũtakũgocithĩtie. Tũiguĩrĩre tha we mwene thayũ, tũiguĩrĩre tha we mwene hinya, tũiguĩrĩre tha we mwene ũhoti. Nĩ tũgerete njĩra itakũgocithĩtie, nĩ twĩkĩte maũndũ matagũtĩithĩtie, nĩ tũkoretwo Ngai kĩgongona kĩama tũrĩ na roho wa mwĩtĩo, nĩ tũkoretwo tũkĩambatĩria, nĩ tũkoretwo tũtongoretio nĩ rũitho na ũiru na rũmena. Jehova tũrekere,
tuthambie tuthere nigetha tukinyanire wega-ini waku. Ritwa riaku rirotugira. Ngai wakwa muthamaki wa thamaki, ithuĩ nĩ ithuĩ tũconorithĩtie kĩgongona gĩaku. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũconorithĩtie nyũmba yaku. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũconorithĩtie maathani maku 10. Nĩ ithuĩ tũconorithĩtie kĩgongona gĩaku. Nĩ ithuĩ tũiyĩte kĩgongona-inĩ gĩaku. Nĩ ithuĩ tũhenanĩirie kĩgongona-inĩ gĩaku. Ũguo nĩ ithuĩ tũconorithĩtie kĩgongona gĩkĩ. No twahoya ũtũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Twahoya ũtũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Tũiguĩrĩre tha we mũthamaki wa thamaki. Ngai we ũiyũrĩtwo nĩ ũhoti. Ngai we ũiyũrĩtwo nĩ hinya. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ithuĩ nĩ ithuĩ andũ arĩa ũmbĩte na moko maku, na nĩ ithuĩ tũconorithĩtie Ngai witũ. Nĩ ithuĩ tũconorithĩtie Mwathani witũ. Nĩ ithuĩ tũconorithĩtie Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ ithuĩ tũconorithĩtie kiugo gĩkĩ gĩaku. Jehova, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Tũrekere nĩ tondũ nĩ ũthambagia na thakame ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba igũrũ. Tũthambie tũthere nĩgetha tũkinyanĩre na twĩtĩkĩrĩke maitho-inĩ maku. Nĩ ithuĩ tũcambithĩtie wĩra ũyũ. Nĩ ithuĩ tũconorithĩtie wĩra ũyũ. Jehova, tũiguĩrĩre tha. Rũciinĩ rũrũ twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe Ngai wa igũrũ. Rũciinĩ rũrũ twahoya kũririkanwo nĩwe. Tũrekere Ngai. Kwaya gũkorwo nĩkĩo ũratũthunanĩra ũgatũharagania. Nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ. Nĩ tondũ wa kuma njĩra-inĩ ciaku. Nĩ tondũ wa kuma wega-inĩ waku. Jehova Ngai, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe, tũririkane no tũtoranĩrie. Tũrũgamagie njuku kĩgongona-inĩ. Tũkarũgamia rũthũũro kĩgongona-inĩ. Tũrũgamagia rũmena kĩgongona-inĩ. Nowe wĩ Ngai ũrĩa ũrekanagĩra, tũiguĩrĩre tha. Twaneringanĩrĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ, no gũtirĩ ũraiyũkia ũrĩa ũngĩ. Twanahũthanio thĩnjĩri-inĩ ona ũtungata-inĩ. Twanahũthania ũini-inĩ wa nyĩmbo. Jehova, tũrekere. Tũiguĩrĩre tha we mwene ũhoti. Twanaikania ciugo nditũ nyũmba-inĩ yaku na kĩgongona-inĩ gĩaku. Twanehinga kũrĩa na kũnyua nĩgetha tũharaganie arĩa marokĩra na arĩa marahingũra igongona gũkuhĩ na ithuĩ. Twanamehingĩra kũrĩa na kũnyua na tũkamorota. Tũrekere nĩ kũrigwo Jehova. Ndũkae gũtũthunanĩra nĩ tondũ nĩ ithuĩ tũnyararithĩtie kiugo gĩkĩ. Nĩ ithuĩ tũnyararithĩtie ndũmĩrĩri ciaku. Nĩ ithuĩ tũtũmĩte kiugo gĩaku kĩhũthio. Jehova Ngai, kĩgongona kĩa ma. Twanahoera arĩa metĩtwo na arĩa ũthurĩte na arĩa wamũrĩte. Twanamahoera makue mathire. Nĩ thengio Ngai nĩ gũtũmenyithia nĩkĩo gũtũthunanĩra nĩ tondũ wa roho wa ũiru. Nĩ tondũ wa roho wa rũmena. Nĩ tondũ wa roho wa rũthũũro. Ona nĩ tondũ wa roho wa kũnyarara na kũira. Jehova, nĩkĩo gũtũthunanĩra ũtũharaganie. Twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe mwene hinya. Twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe mwene ũhoti. Twahoya wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. We Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Jehova, tũtigwĩka maũndũ mategũkũgocithia. Tũtikwaria ciugo itegũgũtĩithia. Tũtikwaria mĩgambo ĩtegũgũtĩithia. Tũtikuna maathani maku 10 Ngai witũ. Tũtikũhoera ariũ na arĩa ithe witũ ũũru. Nĩ tondũ wa roho wa ũiru na kũnyarara na kũira na kũhũthia. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, we mwene ũhoti na mwene riri na mwene thayũ. Tũhumbe riri waku nĩgetha twĩtĩkĩrĩke. Tũhe thayũ waku nĩgetha tũhote kũrũgama njĩra-inĩ ciaku. Twanĩrĩre na tuge Jesu nĩ Mwathani, tũtarĩ na thamiri ina mwĩcuko. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ.
we uikarite guoko-ini kurio kwa Ngai, we uthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ, we ũtigĩirwo wathani wa thĩ na wa igũrũ, we uthamakaga guothe. Kĩgongona gĩtheru gatũrũme ka Ngai, gatũrũme ke riri, nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twakwambararia mũno twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV, tũnyitanĩire na athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, arĩa tũranyitanĩra nao marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja na arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Twĩ moko-inĩ maku we Ngai wa igũrũ, tũgĩkwĩra nĩ twĩganĩte nĩ tondũ wa hinya witũ, nĩ twĩgũthĩte gĩthũri nĩ tondũ wa ũtungata witũ, nĩ twĩgũthĩte gĩthũri nĩ tondũ wa ũtaũku witũ wa maũndũ, no twakũhoya tũhe kũnyiha, eheria mwĩtĩo thĩinĩ witũ nĩ tondũ wĩ Ngai, tondũ pride nĩ tũtongoretie Ngai wa igũrũ, tũtongorie tu maũndũ-inĩ mothe. Reke twĩtĩkĩrĩke maitho-inĩ maku, na tondũ guoko gwaku kwĩ hinya ti kuonju nĩkuo kũhonokanagia magerio-inĩ, ũrotũtambũrũkĩria guoko gwaku ũtũnyite na guoko gwaku gwĩtha, nĩgetha ũtũkĩrie na ũtũrute mũtondo-inĩ ũyũ, ũtũkĩrie na ũtũrute waganu-inĩ ũyũ, ũtũkĩrie na ũtũrute mehia-inĩ maya ma kũnyarara nginya na arĩa tũciaranĩirwo nao, ma kũhũthia nginya na arĩa twĩtanĩtio nao, ona arĩa tũciarĩtwo nao na thakame ya gatũrũme, tũkamanyarara na tũkamaira na tũkamorota. Tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, tũrekere nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Jehova mũthamaki wa thamaki, Ngai wakwa mũnene wa nene, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũthamakaga matu-inĩ, tweiga moko-inĩ maku, tũgĩkwĩra ũtũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũgĩkwĩra ũtũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Ndũkae Ngai kĩgongona kĩa ma gũtũtugutania ũtũrute wĩra-inĩ ũyũ, ndũkae gũtũtugutania ũtũrute ũtungata-inĩ ũyũ, ndũkae gũtũtugutania ũtũrute o mũndũ position-inĩ yake. Ngai wakwa mwathani wakwa, twarana na ithuĩ, tũiguĩrĩre tha na ũhũthũ witũ. Nĩ twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, nĩ twahoya kũririkanwo nĩwe Ngai, nĩ twahoya twarane hamwe na ithuĩ, tũgĩkwĩra tũrekere Ngai kĩgongona kĩa ma. Ti therũ tũrĩ andũ, watũkũmbanĩrie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Jehova mũthamaki wa thamaki, ithuĩ twĩ wĩra wa moko maku, nĩguo kiugo gĩaku kĩroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, twĩ wĩra wa moko maku. Ndũkareke wĩra ũyũ wa moko maku thahio nĩ Saitani, ndũkareke wĩra ũyũ wa moko maku thahio nĩ ndaimono. Tũgitĩre Jehova na ũtũhonokie waganu-inĩ na ũũru-inĩ wa mĩthemba yothe, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtũũre ho. Ngai wakwa mwathani wakwa, ndakwambararia na ndagũtĩĩa na ndagũkumia rũciinĩ rũrũ, ndeganĩte na wara wothe wa ndaimono, ona ndeganĩte na mĩbango yothe ya Saitani, ona ndeganĩte na magongona mothe mararutwo tũburi-inĩ, magongona mothe mararutwo thĩ ĩno nyũmũ ma ndaimono, magongona mothe mararutwo kwa Freemasons, magongona mothe mararutwo kwa Illuminati, magongona mothe mararutwo merekeirio bara-inĩ citũ nĩ tondũ wa mĩtino ya barabara. Ndaimono igĩtie thakame, twĩtigithũkanĩtie na magongona maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Jehova, ithuĩ tũtiarahũraga maroho marĩa makuire, twĩtigithũkanĩtie na maroho maya mwathani, twĩtigithũkanĩtie na aruti magongona tũburi-inĩ, tũgetigithũkania na gũkararia na arĩa mainamagĩrĩra mĩhianano. Tũtirĩ ngwatanĩro nao arĩa mainamagĩrĩra mĩhianano, tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa mathiaga ogo-inĩ na ũragũri-inĩ, tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa aganu. Twĩ guoko-inĩ gwaku Ngai wa igũrũ, we mũthamaki ũthamakagĩra meciria maitũ na ngoro citũ, nĩ twakwĩnyihĩria mũno rũciinĩ rũrũ. Twĩtigithũkanĩtie na ũũru ũrĩa wothe ũrathĩrĩrio kũrĩ ithuĩ, arĩa mangĩcemania na mangĩnyitana moko merirĩrie gũtũng'aũrania, tũtingĩng'aũka. Maandĩko thĩinĩ wa Thaburi 35, gariũrana na arĩa mangĩkorwo makĩgariũrana na ithuĩ, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti we Ngai wa igũrũ, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku we mũthamaki wa thamaki.
we athamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Jesu kĩgongona gĩtheru, kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ ndakwambararia mũno na ndagwĩtigĩra mũno na ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ tondũ ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Wĩ Ngai ũgitagĩra andũ arĩa marĩ ake tũgitĩre, wĩ Ngai ũrũagĩrĩra andũ ake tũrũĩrĩre, wĩ Ngai ũhotanagĩra andũ ake tũhotanĩre. Ithuĩ ririkana tũĩ wĩra wa moko maku, no tungata ũyũ nĩ waku Ngai. Wanerirĩrio nĩ ndaimono nĩgetha ũng'aũranie, na arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio, makerirĩria nĩgetha maharaganie na mokĩrĩre. Arĩa meĩtaga diviners na andũ a mĩthemba yothe, arĩa morotaga kĩgongona gĩkĩ nĩo meyorota mathire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Wĩ Ngai ũthamakaga thĩ ĩno yothe na agathamaka matu-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tweneana harĩwe Mwathani, tũgĩkwĩra ndũkae gũtũnyuguta, ndũkae gũtũthinĩkania, ndũkae gũtũharagania, tũiguĩrĩre tha mũrĩithi mwega. We Jesu mũthamaki wa thamaki, we ũinamagĩrĩrwo nĩ ciũmbe inya iria i muoyo, ona athuri arĩa 24 matũrĩte maturumithĩtie magũrũ mao magũrũ-inĩ maku, maturĩtie maru magũrũ-inĩ maku, marutĩte thũmbĩ ciao magĩturumithagia mĩtwe yao thĩ, makiugaga gũthera gũthera nĩwe Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We mũrũ wa Daudi gũthera nĩwe, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno na ndakwambararia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũthamaki wa thamaki, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kuo kuohotani kwa Jehova Jire. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twakwambararia mũno na twagũtĩa na twagũkumia, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na ũhoti mũingĩ. Twahoya kũrũĩrĩrwo na kũhotanĩrwo nĩwe na kũririkanwo nĩwe, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Twakwambararia mũno Ngai witũ na twagũtĩa nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku. Ndakwĩnyihĩria mũno we mũrĩithi mwega, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, ndahoya kũrũĩrĩrwo nĩwe, kũhotanĩrwo nĩwe Ngai kĩgongona kĩa ma. Ndahoya gũtherio nĩwe mũrĩithi mwega, nĩ tondũ we wĩ wiki nĩwe ũrarutire igongona rĩega na rĩtĩkĩrĩku kũna, rĩa gũita thakame ya gũthambia na gũtheria mehia ma mũndũ. Nĩ niĩ ũrakuĩrĩire mũtharaba-inĩ Mwathani, nĩ niĩ ndĩratũmire ũthĩnio na ũthĩnĩkĩre muoyo ũyũ nĩgetha ngatũrania nawe. Ndakũhoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, Jesu kĩgongona kĩa ma, ũtũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Nĩ thengio nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra tiga we mũrĩithi mwega. Ndirĩ Ngai ũngĩ ngwambararia tiga we ũtũraga muoyo. Ndakũhoya ũnjiguĩrĩre tha na ũnyite guoko na ũthambie na ũtherie nĩ tondũ wa ũtugi waku. Ingiuga ndiĩhĩtie nĩ kwĩhenia ngwĩhenia, na ũhoro wa Ngai wakwa nĩ ũkwaga thĩinĩ wakwa. No nĩ tondũ wa kũgurara kwa mbere ya Jusufu, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩroneneha mũno, tondũ kũragurarirwo mũthenya barigici nĩgetha nyonekane mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai nĩ ndahera mehia na mawaganu ndĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku gĩtheru. Ndirĩ ũndũ ingĩhota kuga, ndirĩ ũndũ ingĩhota kwaria, ona ndirĩ ũndũ ingĩhota gwĩka ũtahotithĩtie. Nĩ ndatĩĩa thamaki wa matu-inĩ na ndaũinamĩrĩra mũno. Nĩ ndatĩĩa kiugo kĩa Ngai na ndagĩkumia mũno, na ndoiga rĩtwa rĩa Ngai witũ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ ũhotani ũngĩ ta waku. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra na gũtirĩ Ngai ũngĩ ngũinamĩrĩra. Jesu mũthamaki wa thamaki, ngai cia thĩ nĩ ithiraga, ona itihihagia na itieragia, ona iticokagia mahoya. Ngai wakwa Mwathani wakwa, we nĩ ũcokagia mahoya. Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, ngai ici nĩ gũkururia ikururagio, no we nĩ gwĩtwara wĩtwaraga,
na ndũrĩ hĩndĩ ũtangiumĩrĩra mũndũ waku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndahoya nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, maiguĩrĩre tha mũrĩithi mwega, marekere mawĩhia na mawaganu mao, nĩ tondũ onao mangiuga matiĩhĩtie nĩ kwĩhenia mekwĩhenia, na ũhoro wa Ngai wa mawitũ nĩ ekwaga thĩinĩ wao. Ririkana arĩa othe matũmĩte message cia gũkorwo mena arwaru mathibitarĩ-inĩ, arĩa njũĩ na arĩa itoĩ ndamaiga moko-inĩ maku, arĩa me mabũrũri-inĩ ma nanja, mabũrũri matiganĩte, na arĩa me bũrũri-inĩ wa Kenya, othe ndamaiga moko-inĩ maku. We Ngai ũhonanagia, honia andũ aya. We Ngai ũririkanaga andũ aku rĩrĩa me thĩna-inĩ na rĩrĩa marĩ ũgwati-inĩ maririkane. Jesu kĩgongona gĩtheru. Ngai wakwa, mwathani wakwa, honia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa ũhotani waku. Ndacokia ngatho nĩ tondũ nĩ ũkũigua na nĩ waigua Mwathani. Ndakena nĩ kũmenya nĩ ũthikĩrĩirie wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Gĩkĩ gĩtĩ nĩ kĩrũmu na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa. Gĩkĩ gĩikaragĩra we Jehova Njire, Mũrungu aikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo. Igũrũ nĩ rĩaku Jesu, ona gũkũ thĩ no gwaku. Ndakũhoya ndĩnyihĩtie mũno ngĩkwĩra ũririkane andũ arĩa othe makomete mathibitarĩ-inĩ. Ngĩkwĩra ũririkane andũ arĩa othe marĩ mĩciĩ-inĩ marwarĩte, matarĩ na ũndũ ũngĩ matigĩtie. Jehova, iguĩrĩra andũ aku tha. Arĩa marĩ aku kũna Mwathani na nĩ arwaru mahonie Ngai, nĩgetha ũmongerere hinya wa wĩtĩkio. Arĩa matarĩ aku nĩgetha magĩe na gwĩtĩkio na kũmenya kwĩ Ngai ũhotanaga na Ngai ũhonanagia, maiguĩrĩre tha mũrĩithi mwega. Ndwahonagia o andũ arĩa ega atheri, wahonagia nginya andũ mohetwo nĩ mĩnyororo ya ndaimono makamenya kwĩ hinya wa Ngai wohoranaga. Rĩtwa rĩaku Ngai rĩrotũgĩra mũno. Rĩtwa rĩaku Jesu kĩgongona kĩa ma rĩrotũgĩra mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na wĩ Ngai hinya witũ. Wĩ Ngai mwĩhoko witũ, na wĩ Ngai gĩkeno gitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rurumũkia wĩra mwega thĩinĩ witũ Mwathani, nĩgetha tũkũgocithie twĩ gũkũ mũhuro wa riũa. Thĩ ĩno nĩ tũmĩorota nawe ĩgatuorota. No ndahoya ũnjiguĩrĩre tha na ũiguĩrĩre kĩrĩndĩ gĩkĩ tha. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ tũherete mawĩhia na mawaganu maitũ. Nĩ tũrũgamĩte njĩra-inĩ ciaku tũgĩkwĩra nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na kwanĩrĩra na kuga Jesu nĩ mũthamaki wa thamaki. Tũtigwĩtigĩra kuga nĩ ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ. Tũtigũtigithĩria kuga nĩ mũrutani wa arutani, ũũgĩ wa ma. Rĩtwa rĩa Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno rĩrotũgĩra. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi wa arĩithi, wĩ ũrĩithagia ngoro cia arĩithi na cia anabii na arutani. Wĩ ũrĩithagia ngoro cia andũ othe, nĩ thengiũ Jesu kĩgongona kĩa ma. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩrĩa gĩtoranagia na kĩrĩa kĩhotanaga. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu arĩa tũgomanĩte ũtungata-inĩ ũyũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ũtũnyitithanĩtie nĩ tondũ wa gũtwenda, na ũgatũnyitithania nĩ tondũ wa ngwatanĩro ya ma hatarĩ itherũ. Ĩno nĩ ngwatanĩro ya matitherũ, na tũnyitanĩte na anabii na arĩa metagwo atũmwo na arutwo a Jesu Kristo. Arĩithi na aheani a kĩrĩra nĩ tũnyitanĩte nao, no nĩ kĩrĩra kĩa matu-inĩ, kĩrĩra kĩa Ngai witũ. Ti kĩrĩra kĩa ũrathoni, ona ti kĩrĩra gĩa thĩ, ona ti kĩrĩra kĩa ihumo, ona ti kĩrĩra gĩa culture. Nĩ kĩrĩra gĩa kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Nĩ ndakwambararia mũno Ngai, nĩ ndagũtũgĩria mũno,
magongona mothe maraire makirutwo tuburi-ini, magongona mothe maraire makirutwo magomano-ini ma njira, magongona mothe maraire makirutwo nyumba-ini cia ũhoi wa mihianano, magongona mothe mararutwo ni diviners, magongona mothe na cigo na migambo ciaritio ni aria metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio, no ni athunagogi ya ndaimono. Ni ndamokirira na ndamaharagania thiini wa ritwa ria Jesu, kuria guothe kuhaririirio mitino ya kuma kusimu, andu aitu makiumagara na makihunduka. Ndaharagania mibango yothe ya Saitani thiini wa ritwa ria Ngai, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Thakame ya Jesu niyo ndatheria nayo barabara ciothe iria tũĩ gũkũ bũrũri-inĩ na iria tũtoĩ, na iria andũ aku maragerera marĩ mabũrũri ma nanja, kuria moĩ na kuria matoĩ. We wĩ Ngai. Ndahoya Ngai kĩgongona kĩa matu-ini ũhotithie gũthakia magongona mothe ma Saitani, ũhotithie kũraga mĩario yothe ya ndaimono, ũhotithie kũraga mĩario yothe ya ũru kuma ũriku-inĩ wa ngoro. Ngai kĩgongona kĩa matu-ini, hande mĩario mĩega ĩrĩa yumanaga na kũrĩ we na ĩrĩa ĩgocithagia rĩtwa rĩaku, nĩ tondũ nĩ rĩrĩ hinya. Magongona mothe marutĩtwo Ngai wakwa mwathani wakwa tũburi-inĩ, mothe marutĩtwo kwa Freemasons na marĩa maraharĩrĩrio ũtukũ wa ũmũthĩ, nĩ ndĩmaharaganĩtie na thakame ya Jesu Kristo. Ngai twehitha guoko-inĩ gwaku, handũ tũtegũkinyĩrĩka nĩ Saitani, handũ tũtegũkinyĩrĩka nĩ ndamathia, handũ tũtegũkinyĩrĩka nĩ mũcukani. Njemo ciaku ndaimono nĩ tũcimenyete, njemo ciaku Saitani nĩ tũciguĩte, nĩ tũĩ mũrutĩre waku wa wĩra, na tũkamenya wĩ kĩguoya, tũkamenya ndũrĩ watoria mbara, watoririo nĩ mũraika Mikaeli, na araika aku makĩharũrũkio na gũtirĩ kĩndũ gĩatigirio gĩaku igũrũ. Rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Ngai wa igũrũ rĩroneneha mũno. Watoririo Ngai wakwa mwathani wakwa eroreire hinya wa araika ũkĩruta wĩra, ũgĩtorio Saitani na ũkĩeherio gĩtĩ-inĩ ũnene-inĩ wa Ngai, ũkĩeherio matu-inĩ hamwe na andũ aku arĩ oru, ũkĩeherio nene-inĩ hamwe na araika aku arĩa oru, ũkĩharũrũkio kusimu. Rĩtwa rĩa mũrũ wa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Ũguo na rĩu twĩ gũkũ mũhuro wa riũa Saitani wĩ mũtorie, thugundo ciaku ciothe cia wara no hinga nĩ ndorie. Jesu mũthamaki wa thamaki, thamakĩra ngoro citũ, thamakĩra meciria maitũ, thamakĩra mĩĩrĩ ĩno mwathani. We wĩ Ngai ũtacenjagia. Wara no hinga waku Saitani nĩ ũmenyekanĩte, twĩtigithũkanĩtie naguo ithuĩ, tũkeyohithania na Ngai ona tũtarĩ agĩrĩru maitho-inĩ make. Tũtirĩ agĩrĩru gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki, tũtirĩ agĩrĩru kĩgongona kĩa matu-inĩ, no nĩ ũtũiguagĩra tha na ũgatwĩtĩkĩria tũgũkaĩre, nĩ ũtũiguagĩra tha na ũgatwĩtĩkĩria twanĩrĩra na tuge wĩ Ngai, nĩ ũtũiguagĩra tha tondũ maũndũ marĩa twĩkaga ti gũkobia tũkobagia, tũteithagio nĩ Roho waku Mũtheru. Jesu mũthamaki wa thamaki, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, nĩ ũtũhete mũtũteithia na nĩwe Roho Mũtheru. Roho wa Ngai ndũkanogio nĩ ithuĩ, ndũkae kũnogio nĩ ithuĩ. Roho Mũtheru wa Ngai ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ. We wĩ mũtheru, we wĩ mwagĩrĩru, we wĩ mũrutani wa ma. Roho Mũtheru wa Ngai tũtingĩkuorota kana tũkũrume, tũtingĩkwarĩrĩra ũndũ-inĩ ona ũrĩkũ, no nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Ũtatũ Mũtheru nĩ ndamwĩnyihĩria mũno, ngĩhoya gũtongorio na kũrĩithio nĩ inyuĩ. Jesu mũthamaki wa thamaki, we wathamakire thĩ ĩno Pilato akĩinaina, we wathamakire thĩ ĩno Herode akĩinaina, wathamakire thĩ ĩno mũthamaki Nero na Kaisari Augusto makĩinaina, wathamakire thĩ ĩno ũkĩhotana thĩ ĩno athĩnjĩri Ngai makĩinaina. Kĩrĩndĩ gĩothe gĩkĩmaka na gĩkiuga ti itherũ we wĩ mũrũ wa Ngai, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ũhotani ũrĩa wahotanĩire thĩ naguo woimĩte gwĩ thoguo. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũkonfirmĩrwo matu-inĩ atĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩhota gwĩka ũtahotithĩtio kuma igũrũ.
Ritwa ria Jesu witu rirotugira, ritwa ria Ngai witu rironeneha muno. Nindakwambararia Jesu kigongona githeru, nindakwambararia muno. Rucini ruru Mwathani, ndirenda kuhoera mawira ma andu aya aku. Ndeithia Mwathani, njarie kirathimo iguru ria mawira ma andu aku. Njarie kirathimo iguru ria mawira ma athuri aya na atumia na anake na airitu. Ngai ndaria kirathimo iguru ria wira wa andu aku. Ni wega ni tondu ni mahotithitie kuruta wira. Ni wega ni tondu ni mahete ugima wa mwiri, Jehova makahota guthie wira muthenya ungi na ungi. Ni ndagucokeria ngatho. Ndahitha wira wa moko mao thakame-ini ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno, haria moko mao matangikinyirika ni ndaimono. Na tondu ni uri hinya no hoti Mwathani, wigocithie na biashara ciao, wigocithie na mawira mao maria marutaga, wigocithie maundu-ini mao mothe muriithi mwega. Jesu munene wa nene, ni wega Ngai kigongona kia matu-ini, ni wega Ngai kigongona kia iguru. Aria matari mawira ndamanengera na moko-ini maku, aria mari na ruo ni kurigwo megwika atia na mekurora naku. Jehova na matire na kirigiriro, ndameteria kirigiriro kuma giti-ini gia thamaki, ndameteria kirigiriro kuma guoko-ini kuria kuri hinya. We thamakagira aria matari mawira, we thamakagira aria matari mabiacara-ini. Ndagwita Ngai mwega rucini ruru, ngiguthaitha witikire gutuika wa kumaririkana, kumahotanira Ngai kigongona kia matu-ini. Ningenagio niwe tondu we ni uprovidaga, ningenagio niwe tondu ndumatiganagiria, ningenagio niwe umenyaga kiria mekuria na kiria mekunyua, niwe umenyaga kiria ciana ciao iguthoma nakio, angi ona mangirwo mataririe matingihota gutariria. Uguo rucini ruru ndameta andu a kiama kia Ngai uria we. Aya ni andu a kiama kia Ngai uria we. Matituragio ni mawira, matituragio ni biashara, ni Ngai umaturagia. Matituragio ni indo iria mendagia kana indo iria mathogoraga magathie kwendia kungi. No maturagia ni tondu witagwo Ngai. Aya ni andu a kiama kia Ngai uria we. Ngai akigocithia egocithagia na ihiu iria nduhu. Ngai uyu akigocithia egocithagia na njira iria mundu atangimenya na angitaukwo. Ritwa riaku rirotugira. Aria matari na mawira ndamaiga moko-ini maku, no ni mariaga na ni manyuaga, no mangirwo mataririe uria mariaga na uria manyuaga, gutiri mundu ungihota kwerethera. Uguo ti theru wi Ngai kiriga, ndamaiga moko-ini maku. Aria Ngai kigongona kia mobangite kuhingurira njira mahingurire, aria bangite kwaramia maramie. Jehova muthamaki wa thamaki ni tondu ni uri hoti. Ndeiga moko-ini maku ni tondu wa kanitha waku kiumbe. Ndanegera na kigongona giki gia Theophilus Church moko-ini maku, gitire moko-ini ma mundu kigongona giki, ki moko-ini ma Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Noguo niguo nduraga njugite na njugite. Gitire moko-ini makwa Tabau na gitire moko-ini ma mundu wina mwiri na thakame. Giki ni giaku Ngai. Mundu wa gukiorota niwe weyorota thire. Ni kigongona giaku Mwathani reke gigutithie na gikugocithie. Ndanengera na Theophilus TV moko-ini maku. Jesu muthamaki wa thamaki, wira uyu ni waku. Roho wa hinga, roho wa mwitio, roho wa kwiyambararia, ni ndaganite naguo wira-ini uyu. Roho wa uici ni ndaganite naguo wira-ini uyu. Roho wa wara no hinga ni ndaganite naguo wira-ini uyu. Ona wira uyu nduri moko-ini ma mundu ni tondu ni kigongona giaku githeru. Wira uyu wi moko-ini maku Ngai kigongona kia ma. Ni thengio Jesu kigongona githeru. Ni wega tuthererie kigongona giki rucini ruru, nigetha maundu maria tukwaria makorwo moimanite na kuri we no maconfirm wi giti-ini giaku gio thingu na gio theru. Ni wega Ngai kigongona kia matu-ini. Micii itu twamenengera na moko-ini maku. Ni kuri andu meriragiria micii ya andu aya haraganite. Ni kuri andu meriragiria micii ya andu aya egwite. Ni kuri andu meriragiria micii ya andu aya iri na ngui, niguo makenaga muno. Eheria ngui micii-ini itu, eheria ruthuro micii-ini itu, ikira uhotani uria umanaga na kuriwe. Na waria matwendagira maundu matari ma gukugocithia, Jehova maundu macio nio twatindikira. Thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru.
aria matatwendagira thayo Ngai kigongona kiama thayo ucio matatwendagira kwao nikuo gũgũikara gũtarĩ na thayo aria meriragiria tukuite tutiekua nĩ tũgũtũra muoyo tũgocithie mawĩko ma Ngai mĩrimũ ĩrĩa tũikagirio nĩ kuma ihumo citũ mĩrimũ ĩrĩa tũikagirio nĩ kuma mĩena yothe na yumaga rũhuho ithuĩ ndĩgũtũkinyĩrĩra na ndĩgũtũnyita thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na tondũ nĩ wĩkaga maũndũ manene wĩgocithie Ngai wa igũrũ tondũ nĩ wĩkaga maũndũ manene nĩ tweiga harĩwe kĩgongona kĩama wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga na wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha na Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi ithuĩ twĩ guoko-inĩ gwaku tũtiĩkinyĩrĩka tondũ tũrũmĩrĩire njamba ĩrĩ ũrũme Jesu njamba ĩrĩ ũrũme we nĩ wonanirie ũmĩrĩru nĩ wonanirie ũhotani nĩ wonanirie gũkirĩrĩria ti itherũ we wĩ Ngai ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũndũ wothe ũranjĩrorera na ũrathikĩrĩria we ũthamakaga we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga nĩ ndakũnenehia tũtikũinamĩrĩra ngai cia Baali tũtikũinamĩrĩra ngai cia thahabu na cia mahiga na cia fedha tũtikũinamĩrĩra ngai cia mbia tũkũinamĩrĩra ngai ũrĩa we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga ngai mwene mahiga maya andũ metĩaga namo ngai mwene thahabu ici andũ metĩaga nacio ngai mwene ngũrũri andũ aya metĩaga nacio ciothe nĩ ciaku mũthamaki tũtikũinamĩrĩra ngai ũngĩ tũtikũhoya ngai ng'eni tũtikũinamĩrĩra ngai ng'eni tũgũtũrĩra ngai ũrĩa we Jesu mũthamaki wa thamaki mũthenya wa ũmũthĩ tindania na ithuĩ nĩ kũrĩ kũndũ tũkumagara Jehova twetio gitĩri waku twetio hotani waku kũrĩa guothe tũgũthiĩ Ngai kũrĩa guothe ngũkorwo ngiumagara twarana na niĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ndahoya FIFA na gwĩtĩkĩrĩka rũcinĩ rũrũ ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe ndeĩtĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru ngĩtĩria athuri aya na atumia na anake na airĩtu rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru ũgitĩri-inĩ waku na ũhotani-inĩ waku Ngai na FIFA nĩ yaku nĩwe ũtũmaga maũndũ mothe magacĩre nĩwe ũtũmaga maũndũ mothe makinyanĩre nĩwe ũtũmaga maũndũ mothe mekĩke mĩhang'o yakwa yothe na mĩhang'o ya andũ aya ndamĩiga moko-inĩ maku makiumagara na makĩhũndũka twarana nao ngiumagara na ngĩhũndũka twarana hamwe naniĩ nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai na tondũ nĩ ũrĩ tha nĩ wega Ngai ũtũiguĩrĩre tha na ũtũririkane mũno tũtikwĩhoka andũ tũtikwĩhoka thamaki a thĩ tũtikwĩhoka arĩa marĩ hinya tũtikwĩhoka arĩa marĩ igweta tũkwĩhoka Ngai ũrĩa we na kiugo gĩkĩ kĩnene na gĩotorania kiugo gĩaku Ngai witũ ndaria kĩrathimo mũthenya wa ũmũthĩ ũiganwo nĩ maũndũ maguo na ũiganwo nĩ maũndũ maguo mega no tumĩrĩrie wega-inĩ mũingĩ no hotani-inĩ mũnene na nĩ wega-inĩ no tugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen amen amen. Yaro
kwambata chothereirie kabiro karathimo rũngaro wa ngoro cia arĩa atheru rũakirie kwambata. Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu arwo neneha na heo ugoci. Rekei tuhoe. Ngai nĩ ũrĩ tha nyingĩ ona nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria kũrĩa ũtũhete. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtwamũra. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũthura. Na nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũhe mwanya ũyũ na mweke ũyũ tũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku. Ti therũ Ngai kĩgongona kĩa ma, mahinda na mathaa nĩwe wamũraga, mĩthenya na mahinda nĩwe ũtheragia. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ndungata ici ikirĩrĩirie. Gũkirĩrĩria gũkũ nĩ gwaku Ngai, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengio we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ ndakena nĩ kũnjĩhokera ndagĩka ĩngĩ gũkorwo ndĩrĩ ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, ona mathaa mathiĩte na mateng'erete, we wĩ Ngai. Ũguo tiguo kĩrĩko kĩarĩ, kĩrĩko nĩ thaa 2 nginya thaa 4. Ndekera na ũthambie there kĩgongona-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, na nĩgetha njĩtĩkĩrĩke nĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa ngũtungata ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Nĩ wega nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya mũthamaki wa thamaki makirĩrĩria na meterera nginya ndagĩka ya mũthia.
nĩ thengiũ mũthamaki nĩ kũnjĩhokera ihinda rĩrĩ, nĩ tondũ nĩ ngũkwambararia na nĩ ngũgũtĩithia. Jesu kĩgongona gĩtheru, ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndahoya kĩgongona gĩkĩ gũtherio nĩwe na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Nĩ thengiũ Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũrĩ ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, na we nĩwe ũtwĩhokeire mathaa maya. Jehova Ngai kĩgongona kĩama tũkorwo twĩ njĩra-inĩ ciaku. Andũ aya nĩ kũrĩ kũndũ kũingĩ mũno mangĩhingũrĩire na mangĩroreire, no nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ makirĩrĩirie. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩwe ũmamũrĩte. Ti therũ wendani ũrĩa wa roho nĩ wa ma. Ti therũ ngwatanĩro ĩrĩa tũrĩ nayo nĩ ya roho mũtheru, tondũ roho waku mũtheru nĩ arutanaga na nĩ arutanaga ũhoro wa gũkirĩrĩria. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru. Ndagũtĩĩa mũno na ndakwambararia nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ. Ndagũtĩĩa mũno na ndakũnenehia nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Aya tũgomanĩte ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Wĩhokeku waku reke wonekane, na hinya waku reke wonekane. Ũtorania waku reke wonekane, wĩhokeku waku reke wonekane. Kiugo gĩaku nĩ tũgũkĩaria kũringana na ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai egũtũteithia, na kũringana na ũrĩa atwĩhokeire gũtũruta na gũtũthomithia. Jesu, arĩa marĩ bũrũri wa kũraihu na arĩa marĩ bũrũri wa gũkuhĩ othe me moko-inĩ maku. Arĩa marĩ mabũrũri ma nanja na arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya othe marĩ moko-inĩ maku. Arĩa marĩ matũũra-inĩ matũraihĩrĩirie na matũũra matũkuhĩrĩirie othe me moko-inĩ maku. Ngai wakwa Mwathani wakwa, arĩa marĩ mabũrũri ma nanja na marĩ matũũra matiganĩte me moko-inĩ maku. Athuri aya me moko-inĩ maku na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Twĩ moko-inĩ maku na ithuĩ tũrĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ twetereire gũthomithio nĩwe, nĩ twetereire kũrutwo nĩwe, nĩ twetereire kũhotanĩrwo nĩwe Ngai wa igũrũ. Wĩra ũyũ nĩ waku Mwathani, na ũtangĩtũteithia kũũruta tũtingĩhota. Ũtangĩtũhotithia Jesu kĩgongona gĩtheru tũtingĩhota. Nĩ thengiũ nĩ gũtuonera ihinda rĩa gũkwambararia na kuga wĩ mũtheru. O ũguo tu nĩ kũiganĩte mũthamaki wa thamaki. Nĩ kũiganĩte tuge wĩ mũtheru na tuge nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ kũiganĩte tuge nĩ ũrĩ hinya na tũkwĩre ithuĩ nĩ tũtuĩte matua mega na marũmu ma kwaga kũinamĩrĩra mĩhianano, ma kwaga kũhoya ngai cia Baali. Tũkwĩrĩre atĩ we nĩwe Ngai witũ na we nĩwe gĩkeno gitũ. Nĩ thengiũ Jesu mũthamaki wa thamaki. Ririkana arĩa marĩ na mathĩna matiganĩte. Ririkana arĩa marĩ na maruo matiganĩte. Ririkana arĩa mena cioho imohete na itũraga imohete na imathumbũrĩte. We wiki nĩwe wohoranaga. We wiki nĩwe ũninaga maruo maya. We wiki nĩwe weheragia mĩnyamarĩko ĩno. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai witũ na we nĩwe gĩkeno gitũ na we nĩwe thayũ witũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Hallelujah. Mwathani arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani. Mĩĩrĩ ĩno nĩ ĩthiaga rĩmwe ũkaigua nĩ yatutua. Nĩ ngũiguĩte ndĩna homa njũru mũno, na ngaigua homa ĩyo nĩ ĩtekũgiria nyingĩre mĩtambo-inĩ. Nĩ wega nĩ tondũ waku kũrũgama mwanya-inĩ. Ta reke ngwĩre, tũkoragwo mbara-inĩ nditũ na tũkoragwo tũkĩrũa na maroho ma rĩera-inĩ, na Ngai witũ atangĩtũteithia na tũhotanĩre tũtingĩtoria. Gũkirĩrĩria kũrĩa ũkiragĩrĩria we ti nĩ tondũ nĩ ũndũ wa ũndũ ũngĩ. Ũkiragĩrĩria nĩ tondũ nĩ Ngai. Mũndũ kũingĩra woro-inĩ na gũikara etereire gĩkoragwo arĩ kĩama kĩa Ngai. Andũ aingĩ nĩ mathethũkaga. Mwathani arogocwo. Ũngĩenda kũmenya
arata arĩa wĩnao nĩ arata ma, nĩ njĩra ya gĩthemba ta gĩkĩ. Mwathani arogocwo. Ũguo gũkirĩrĩria kwanyu nĩ kwa Ngai. Na ũmũthĩ arĩguo mũthenya ũrĩa ngwagĩrĩirwo nĩ kũingĩra tene mũno, hihi onetigĩtie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ ũrĩa Ngai ekĩire andũ maũndũ manene. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa Ngai aringĩire andũ ciama nene kuma mabũrũri-inĩ ma nanja, kuma bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, nĩ tondũ wa mahoya tũhoete na Ngai akamaigua. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ arĩ tha na nĩ arĩ hinya, na he handũ hakinyire ndaheo ũhoro ndaikara thĩ, ndoria Ngai, ũguo nĩguo wĩkĩte kana andũ aya nĩ kwĩyugithia mareyugithia? Mwathani arogocwo. Ũguo nĩguo wĩkĩte kana andũ aya nĩ kwenda marenda gũkenia ngoro ĩno ya bishop? Mwathani arogocwo. Ngai nĩ ngwenda confirmation ya maũndũ maya, na Ngai witũ nĩ arĩ tha na njĩra nĩ nyingĩ mũno Ngai cia gũgũkinyĩria riboti wĩ mũndũ wa Ngai ũngĩũria kĩũria. Kũrĩ njĩra ĩrĩa Ngai ahũthagĩra kũngonfamĩra ũguo andũ acio maroiga nĩguo. Nĩ njũragia, ndũkanjĩra nĩ ũringĩirwo kĩama-ĩ, twambĩrĩrie kũhenania kĩgongona-inĩ, Saitani one gwa gũtũrutia. Tondũ andũ a Ngai nĩ matuĩragia maũndũ na njĩra nyingĩ. Ngakena na ngagoca Ngai. Mwathani arogocwo mũno. He mũirĩtu mũrutire ũira ndakena mũno na ndera Ngai nĩ thengio, na ndagoca Ngai mũno. Na arutire ũira wa baba wao na mami wao. Bwana asifiwe sana. Na nĩwe hũrire thimũ nĩgetha baba ũtũrarĩtie nake ira. Mũthuri ũrarĩ anyitũkio, indo ciake ithire, na mwarĩ akenda kwĩnina na kwĩruta muoyo. No baba warakorwo kũndũ arutaga wĩra mĩaka mĩingĩ mũno, kũndũ matunyĩtwo benefit ciao nyingĩ mũno, kũndũ nginya na mbeca ciariganĩire. Etirwo ceki ũmũthĩ thaa thita, thirĩ wa mirioni 3.5 makorwo nĩ marĩkia kũrĩha. Mwathani arogocwo. No ũhoro ũcio wathira, nĩ ngwendaga kũmenya kana hihi nĩ ndĩraigua wega. Nĩ nyendaga gũconfirm onani. Ũguo ngera Ngai nĩ thengio. Twĩ haha gwaka kĩgongona kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na rĩrĩa njiguĩte maũndũ matatũ mana ma kũgegia ngoro yakwa, ngera Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani waku. Ngera Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa hinya waku. Ngera Ngai nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũhonanĩtie, nĩ ũringĩte kĩama. Mwathani arogocwo. Ũguo Ngai amũrathime nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria, tondũ wĩho, twĩ life wĩho. Saitani ndangĩgangara. Rekei ndĩmũhe thiri ĩyo. Saitani ndangĩgangara kũndũ kũrangĩre. Mwathani arogocwo. Saitani ndangĩona handũ ha kwĩgangarĩra. Ũkĩrĩ ho na wĩ mũthigari, ũkĩrĩ ho na wĩ mũthure na wĩ mwamũre, na wĩ mwanya-inĩ na wĩ ithenya-inĩ na wĩ mahoya-inĩ, ũcio nĩ ũndũ wa kũgocera Ngai mũno, nĩ ũndũ wa gũtũma tũnenehie Ngai witũ. Na Ngai nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa andũ arĩa njĩrĩtwo moimĩte thibitarĩ, nĩ tondũ wa andũ arĩa ũririkanĩte ihinda rĩrĩa tũrakorirwo tũkĩhoya nĩ tondũ wa mathirĩ, nĩ tondũ wa andũ indo ciao gũtahwo, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tũkĩhoya tũtiroĩ kũrĩ ũndũ ũgwĩka na kũrĩ njĩra ũkũgerera. No nĩ thengio nĩ kũgiria mũirĩtu mũnyinyi erute muoyo. Na nĩ thengio nĩ tondũ wa kũmuonia nĩ wĩkaga. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ciugo iria mũirĩtu icio ahũthĩrire, ndakoima kwa Ngai,
na ndakenda kuigua uhoro wa kwĩita rĩngĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. We Ngai tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, wĩgocithie na wĩonanie tondũ nĩ ũrĩ tha. Ona arĩa matigarĩrĩire nĩ ũgwĩka ũndũ ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, na ũira wao nĩ ũgũkinya ndagĩka-inĩ ĩyo ĩngĩ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ũira waku nĩ ũgũkinya. Korwo twĩ kanitha-inĩ ingĩ ya kwĩra wĩra mũndũ ũcio mũriganĩtie, ona we ũira waku nĩ ũgũkinya na nĩ ũkũũruta. Ithaa rĩkiuga rĩkomanĩre rĩrĩ na rĩrĩa rĩngĩ, mathaa 24 matuĩke nĩ mathira, ũira waku nĩ ũgũkinya. Mwathani arogocwo na nĩ ũkũũruta thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio igĩrĩ na ndĩ kamũra-inĩ ka mbere. Bwana asifiwe sana. Na tũtikwamba kũrika mũno, ndĩrenda twambe ũthome wambe ũnyite ũingĩrie ciugo ici, tondũ nĩ ndĩramenya maũndũ marĩa mothe tũgũthoma haha nĩ maũndũ megũteithia ngoro citũ. Na nĩ wonaga ũrĩa andũ meragwo mũnyite ũndũ ũcio muge ta boitĩrĩ, ndiũĩ boitĩrĩ yarĩ ndũ atĩ arauga ũndũ ũcio ta boitĩrĩ. Ndĩrenda twambe tũnyite ibuku rĩrĩ tũriuge ta boitĩrĩ. Mwathani arogocwo. Na nĩ harĩ ũndũ ũmwe andũ marequestĩte ũkangenia mũno. Bishop we hoerai ngĩe na roho wa kĩririkano, ndikariganĩrwo nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. Na ũndũ ũcio nĩ mwega, nĩ ũndũ mwega mũno. Ngai ũhe andũ aku kĩririkano na ũhe andũ aku memory njega ya kũnyita maũndũ marĩa mothe tũgũthoma na marĩa mothe tũkwaria. Bwana asifiwe sana. Tareke tũthome kamũra-inĩ ka mbere thĩinĩ wa Revelation 2:1 na ndũgakorwo na ihenya na ũndũ. Na hihi rĩ tũhota kũhiũkia kiugo kĩmwe igĩrĩ, oya karamu na karatathi wandĩke. Andĩkĩra mũraika wa kanitha ũrĩa ũrĩ Efeso. Efeso ndĩrakwĩrire nĩ bũrũri wa Efeso. Efeso thiwire andũ acio Efeso. Efeso nĩ andũ. Kenya, Mũkenya. Nĩtwanyitanĩra. Ũguo nĩguo oiga ũrĩa ũgwete njata icio mũgwanja na guoko kwa ũrĩo, ũrĩa ũcangacangaga gatagatĩ-inĩ ka mĩtĩ ĩyo mũgwanja ya thahabu ya kũhangĩrwo matawa atĩrĩ, nĩ njũĩ ciĩko ciaku, ona wĩra waku mũritũ, ona ũkirĩrĩria waku, na ngamenya ndũngĩhota kũiguana na andũ oru. Haha ũnyite mũno. Nao arĩa metuaga atũmwo na tio nĩ wamaroririe ũgĩkora nĩ amaheni. Nĩngwĩciragia ũhoro wa kũgeria we, ngeciria ũhoro wa gũkũgeria we, ngeciria ũhoro wa kũmũgeria inyuĩ na kũmũroria. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ wamaroririe ũgĩkora nĩ amaheni. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngoro-inĩ yaku rĩ yandĩkaga kĩ rĩrĩa tũrĩ ũtungata-inĩ wa Ngai? Meciria maku marekondaga kĩ rĩrĩa tũrĩ wĩra-inĩ wa Ngai? Rũrĩmĩ rwaku rwaragia rũkoiga atĩa rĩrĩa ũrĩ ũtungata-inĩ wa Ngai? Bwana asifiwe sana. Rũrĩmĩ rwaku rũrekondaga kĩ na rwaragia kĩ rĩrĩa tũrĩ ũtungata-inĩ wa Ngai? Meciria maku meciragia atĩa rĩrĩa tũrĩ wĩra-inĩ wa Ngai? Ngoro ici citũ cithugundaga atĩa rĩrĩa tũrĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai? Ariũ na arĩ a Ithe witũ,
tukumenya atia ngoro ya maheni, tukumenya atia ngoro iria ina ma, tukumenya atia andu ari uru, tukumenya atia andu aria mari na ciiko njega na andu aria mari na ciiko njuru. Bwana asifiwe sana. Ngai ni atuiguirire tha tondu tukumenya na uiguano uria Ngai witu atuhete. Bwana asifiwe sana. Tondu tutingihota kuiguana na imaramari, tutingihota kuiguana na andu aria aganu, tutingihota kuiguana na andu aria a thunagogi ya Saitani, na ni tukumathoma thiini wa kugurerio ithatu. Mwathani arogocwo twakinya hau. Na ni hegukorwo he haritu ari na rithe witu tondu andu a thunagogi ya Saitani mahinda ma ni megarurite na makenda gwitua araika a utheri, makenda gwitua anabii a uthingu na utheru. No ni kuri kindu gitangiheneka thiini wa mundu, ni kuri undu utangihenio ni mundu wi thiini waku, na nikio ni tugukurana mundu uria muru na mundu uria mwega. Kiria gitangiheneka thiini waku ni Roho Mutheru wa Ngai, kiria gitangiheneka thiini wakwa ni Roho Mutheru wa Ngai. Twaikara wega na turugame wega kiugo-ini kia Ngai na tutongorio ni Roho Mutheru wa Ngai, tutieheneka ariu na rithe witu, tutieheneka ndungata na ngombo cia wira wa Ngai. Kuri na maundu maria Ngai ekugarurania thiini wa bururi-ini uyu na thiini wa thi ino ya Ngai, na kuri na maundu maria na kuri na wira uria Ngai ekuruta, na nduma ni kugia. No ni gugutumanwo, nduma ni gutumana muno maitho-ini na unyite wega, maitho-ini na matu-ini na ngoro-ini cia andu aria metikitie andu ati ni athunagogi ya Ngai no ni athunagogi ya Saitani. Ni kuri ngoro cietikitie andu aya ni a Ngai tondu itiui guthuthuria na itiui guthundura maroho. Ni kuri andu metikitie andu aya ni ega no andu aya ni uru. Ni kuri andu matahotete kuroria ngoro cia andu ona umuthi. No Ngai ni eguteithia ngoro ino yaku, Ngai ni eguteithia meciria maya maku, kiria mararekodi na ngoro ino kiria iraigua na ikaiga kihane kanyamu kieho getagwo detector. Na nituhuthikaga muno supermarket ini ukigura nguo ugithie kuma ni kanegenaga muno utarihite. Ukiingira handu manyumba-ini ni wona mundu agicekwo guo kanyamu kau ni ka detector gacuma na indo ingi nyingi. Bwana asifiwe sana. Nitukuhota gukurana andu aria matari agiriru tondu nitukuhota kumaroria, na ni ugukorwo ukimenya mundu uyu ni wa maheni, mundu uyu ndaragia uria kuri, mundu uyu ri ti mundu wa Ngai ona etuite muraika wa utheri. Bwana asifiwe sana. Tukuhota atia guthuthuria maroho maya, tukuhota atia gutwiria maroho maya? Tiwe we ndungihota, wewe huwezi, mimi siwezi, ona ingitinda hau ndingihota. Bwana asifiwe sana. No kiugo kiria gi thiini wakwa kia Ngai, wega uria ndinaguo thiini wakwa wa Ngai, Roho Mutheru uria ndinaguo thiini wakwa wa Ngai ni ekuhota guthuthuriria. Ngai witu ni mutugi,
Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ, ariũ na arĩ a ithe witũ, atĩ nĩ njũĩ ciĩko ciaku, ona wĩra waku mũritũ, ona ũkirĩrĩria waku, na ngamenya ndũngĩhota kũiguana na andũ oru. Waya gũkorwo kĩgongona-inĩ kĩrĩa warereirwo no kĩingatwo thĩinĩ wakĩo nĩ kĩgongona kĩarĩ na thĩna, tiwe warĩ na thĩna, tondũ we ndũngĩhota kũiguana na andũ arĩa oru. Ndũngĩhota kũiguana na andũ arĩa oru, tondũ na warora mĩkĩre yao ya maũndũ ũgakora gũkũ gũtirĩ Ngai. Gũkũ kĩrĩa gĩkuo kĩingĩ nĩ ũtharia, nĩ ũmaraya. Gũkũ kĩrĩa gĩkuo kĩingĩ nĩ athuri macenjanagia atumia na atungatĩri na andũ arĩa angĩ. Mwathani arogocwo. Gũkũ kĩrĩa gĩkuo kĩingĩ athuri na matharanio na atumia matharanio matiũragio mũno. Ũguo we nĩ gũthengio ũrathengio tondũ ndũngĩhota kũiguana na andũ arĩa oru, tondũ andũ acio nĩ athinagogi ya Saitani, nĩ athinagogi ya ũrĩa mũũru. Bwana asifiwe sana. Waya gũkorwo nĩ wĩnyararaga kana ũkeira kana ũkeyaga, no menya kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku ũhithĩirwo na kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku gĩtarĩ kĩroimbũka nĩ kĩndũ special. Na waroria mũndũ ũcio ũkona kaĩ hau hatirĩ Ngai, tiga gũikara riko-inĩ rĩu hĩndĩ ĩngĩ, tiga gũikara mwaki-inĩ ũcio hĩndĩ ĩngĩ, tondũ hena kĩndũ kĩa bata mũno kĩhithĩtwo thĩinĩ waku nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ĩmwe nĩ kwagĩire crusade yarĩ ngumo mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, na ngiuga nĩ ngũthiĩ na nĩ ngũthiĩ, no nĩ ndakanĩtio nĩ Ngai mũno, nĩ ndakanĩtio nĩ Ngai mũno mũno mũno, na ngerwo ndũgathiĩ gũkũ, ndũgathiĩ gũkũ, ndũgathiĩ gũkũ, kũndũ kũingĩ mũno. Ona niĩ nyonaga tarĩ niĩ mwonju, tarĩ niĩ ndĩna wonja wa mũthemba, ona ngĩanjia kwĩnyarara ngĩona hihi no nginya ngorwo ndĩ mũũru, no nginya ngorwo ndĩna ũndũ wa kũnyarara andũ na wa kũmena andũ. Bwana asifiwe sana. Ngĩigua this time round no nginya thiĩ, nĩĩtanirwo mũno na gũkĩharĩrĩrio mũno na andũ arĩa twakĩrĩ nao itũũra rĩa Ndondora, tũgĩkiuga nĩ tũgũthiĩ na nĩ ngũthiĩ. Na ngĩũkĩra rũcinĩ wega mũno ndĩna ũrũme mũingĩ mũno, ngiuga nĩ ngũthiĩ ngone, no igũrũ rĩkĩnjĩra tiga gũthiĩ. Bwana asifiwe sana. Na wĩtigĩre Ngai. Ũngĩaga kũigua nĩ ũgeragĩra ruo-inĩ. Ngoro yakwa ngamĩũragia, ngoro yakwa nĩkĩ kĩratũma kaĩ hihi niĩ tarĩ niĩ mũndũ mwega, mũndũ ũrĩa mwega thĩinĩ wa thĩ ĩno kana thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ, andũ aya othe ndĩrerwo ndigathiĩ nĩkĩ hwaĩ, nĩkĩ na andũ arĩa angĩ nĩ mararekererio mathiĩ. Bwana asifiwe sana. Ndirikanaga ndacukire ũndũ ndacuka o stage ĩmwe ya gũkũ Nairobi kuma matatũ-inĩ, ndakuĩte Bible na kajuara ka blue, ngĩnyitwo nĩ kanjũ na nĩ Sunday, na ngĩikio ngari-inĩ, na gũgĩtuĩka nĩ kũhũku ngũhũkagi, ngĩkamonia nĩ Bible niĩ ngũthiaga gĩthomo rĩ, nĩ ndathiũrũrũkangĩtio Nairobi, ona ngĩrigwo atĩ kamarutaga wĩra Sunday. Ũndũ ũcio ũkĩndigithia mũno na nĩ gatene. Bwana asifiwe sana.
mathiũrũrũka ndioi Nairobi wega no manjigĩire Mũthaiga. Mbura nayo ĩkĩrana nĩ hĩndĩ na matirĩ ndũ manjĩkire na gũtirĩ kĩndũ manjĩtirie. Maheni nĩ moru kũigĩrĩra andũ atĩ anga nĩ ndahakanire anga makĩnjĩtia mahaki. Rĩrĩa monire niĩ ndirĩ hũ kana ndirĩ kĩndũ ndĩrĩrĩa ngĩmera niĩ ngũthiaga crusade manjigire Mũthaiga no ndiĩ kũrĩa magerire. Ndũkanjũrie niĩ nĩ hĩndĩ ndĩramenyire Nairobi ndĩ hau Mũthaiga mbura ĩkĩrana nĩ hĩndĩ. We ũngĩcoka taũni kana ũngĩcoka Ndondora. Ngĩcoka Ndondora no nĩ ndamakĩte tondũ ndirĩ ndanyitwo rĩngĩ. Mwathani arogocwo. No ngoro-inĩ yakwa nĩ ndaiguaga gũtirĩ kũndũ mekũndwara no niĩ ndirĩ ndona kanjũ kĩruta wĩra Sunday. Mwathani arogocwo. Kanjũ ya Nairobi na ndoigĩte he hĩndĩ ĩngĩ ndarakarĩte ngiuga nĩ ndĩthi kũũria. Ngĩcoka ngĩona ndahota kwĩikia mone ta ndĩreciria gũtwara mĩarĩro Sunday. Mbura ĩkiura yarĩ nene mũno nginya ya mbembe mbura itarĩ ndona na ndaigua harĩa Mũthaiga. Ngĩingĩra ngari cia Ndondora hau hĩndĩ ciageraga bara ĩyo itarĩ na kĩrĩa. Bwana asifiwe sana. Ndiakaranĩria na Ngai hĩndĩ ĩngĩ. Ndakinya nyũmba andũ arĩa twagĩthiaga nao twathiaga twĩ ngurubu na twathiaga mahoya harĩa mũno wa Boret Town. Nĩ twathiaga mahoya mũno Ngong'u na nĩ niĩ ndarĩ team leader na twathiaga tũkandĩkithia kĩrĩtwa. Mnaanza kanisa saa hii? Kamera sisi tumeanza. Nani pastor wenu? Makajera otothe. Yari ngurubu ya andũ aingĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ndarĩ na andũ aingĩ mũno manyumaga thutha no ngaigua andũ aya tio. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩgiginyana gũkorwo wĩkuo ũtigithũkanio nao na mbara. Nĩ kũrĩ andũ ũngĩingĩrania nao ũtigithũkanio nao na mbara. Ndarĩ na fare na tini ndarĩ nayo nĩ acio maheaga ya gũthiĩ. Nĩo mahete makajira majetaga pastor wetu usikatae kwenda usikatae kuja. Makahothania na makona mbeca tondũ mũndũ nĩ akinyagia ciringi 5 kũruta nĩgetha ndigatĩre. No nĩ waigua harĩa nĩ warĩirio na andũ arĩa mekũrĩa fiu nĩ kiugo kĩa Ngai marahunjia na nĩ ũrenda gũthiĩ. Nginya ũkeyonaga tarĩ we wĩna wathe kana tarĩ we wĩna wonje. Bwana asifiwe sana. Nginya ũkaheo rĩtwa ũkambĩrĩria gwĩtwo mũhonoki special. Juthufu na kĩnyũrũri kĩu gũcio nĩ ũgereire hau. Mũndũ tanyitanagĩra na andũ ti kwenda. Kwĩ maruga mathagathagagwo nĩ tondũ wakuo ninwo thire. No Ngai nĩ akoragwo akwarĩirie. Ũguo Ngai ndangĩtĩkĩra ũtukane tondũ he kĩndũ thĩinĩ waku kĩhithĩtwo nĩ Ngai. Nĩ ndatigithũkanĩrio na makrusedi marĩ maingĩ mũno bũrũri-inĩ wa Kenya. Ona ĩmwe ndĩraririkanagia Pastor Mwai gũkũ hĩndĩ andwarire handũ wa Kawangware. Akĩndwara handũ ranchawa ngĩrutũrũrwo ngĩmwĩra gũkũ nderwo ndikanaingĩre rĩngĩ. Nginya nani nyonaga anga nĩ niĩ ndĩna thĩna, anga nĩ niĩ ndĩna wathe, anga ndirĩ mũkũrũ kĩroho. Ngĩambĩrĩria kuona anga ndirĩ mũkũrũ kĩroho anga ngwĩciria ndĩrabatara gũthiĩ handũ training ya kĩroho. Bwana asifiwe sana. Ndĩramũririkanagia hĩndĩ twarĩ handũ Mũrang'a kwa mũthuri wĩtagwo Baba Siko. Wandwarire handũ mahoya ngĩigua nderwo ndũgacoke gũka gũkũ ndirĩ kuo ti niĩ ndĩratungatwo. Ngĩrigwo kaĩ ũndũ wambĩrĩirie tene atĩa.
Bwana asifiwe sana. Ni wamaroririe ugikorania maheni na ndocio maheni maria mararia mahana ma. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Kwi maundu wanatigithukanio namo ni Ngai, no ni hindi utaukagwo watigithukanagio namo niki. Ni hindi utaukagwo weheragio ngurubu-ini iyo niki. Waya gukorwo we ndungiahotire kumaroria ndagika-ini iyo, no roho wa Ngai ni agutharaga na ni agutharite. Ngai witu ni mwihokeku. Thutha ucio riria ndaikarire ngimenya na ngiambiriria gwitaukwo, ngihoya Ngai andeithie. Bwana asifiwe sana. Ngai ona ekwariria Reverend Rachel thutha wa miaka mingi muno, ati aya mari akwa no ni mandirikire, ni moimire wega-ini wakwa. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Kwi maundu utigithukanagio namo tondu ndungihota kumaroria we, tondu ndungihota kumaroria we, ndungihota kugeria kana guthuthuria maroho macio. Uguo iguru ria bararagaya bara nawe ugakora warituhirwo ni rugendo-i, ugakora warituhirwo ni maundu-i, ugakora wagerera maundu-ini ugicoka kurealize undu ucio ni uhitukire. Bwana asifiwe sana. Nidirikanaga Ngongu gutanathaha tugithie mahoya, he hindi ndathire ngitungana spirit cia diviners, na twaria na kiana na anake umwe Qatar, umwe Dubai, no cio ngie UK, no cio ngie Kenya na ninie. No ritukire athuri ke tutige kuhitana kile sasa sisi ni wazee. Bwana asifiwe sana. Twathie twakinya tugitungana na andu moe guthoma njata cia andu muno. Ngira Ngai ni tondu guku ndigukite kurehe prayer request, ngukite gwithaithanirira hitha kuri andu aya. Bwana asifiwe sana. Roho wa kwihitha ni mwega muno, na nitwigite nituriaria uhoro ucio uria ungihota guthie handu wihithe ndukae gukurikana kana kumenyekana. Ndenda gukwira atiri nani ni ndari pastor wao watwikire nie hoerwo honoke, na we ni wona kamwanake niwe warehwo guku ni andu tukundu tukuhoere honoke ndukoime kundu guku tahoirwo kahonoka. Na wana kire twakire na utoni arika ria kwa makiambia kunjuria te kawihitie githiri tondu moya atiriri ni nie team leader, na riu ni wakinya kuria ni werwo atiriri ni andu aria ati uhoerwo honoke. Ithuĩ tukwaga mahoya guku, na ndakwira ino twi thiku ya 21 na nituona mwanake ndurugamite, mwanake na hindi ni ihoya ngitirie ria kwihitha. Bwana asifiwe sana. Ni ndiwe Ngai ahumbire undu uriku makiwona maitho-ini mao, makiwona uria monire nigetha moige hoerwo honoke. Bwana asifiwe sana. Ndikanira tauko na wale twari nao umwe agikurana akimera atiriri
na mundu wa Ngai no mundu wa Ngai na mundu muge no mundu muge tutinoka kuhoerwo tuhonokere guku tutinoka kuhoerwo tuhonokere guku tukire kwimatheria Ngai witu no rimu witu na uge witu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Mutumia ucio mwagitindirira agicenjia gitambaya kingi agicenjia kingi akiuga riu ngikira giki gitune ri ukorwo twite matua ma kuhonoka kana njitie mwaki ngimwira etia na woka ri wote wi wiki niguo ndamwirire etia mwaki na woka wite wi wiki. Mwathani arogocwo niguo macokire na thutha ati twetia tuote turi ithuiki matiaingirire kirima-ini kiu. Mwathani arogocwo kwi mbara ingi utangihota kurwa we utangiruwirirwo ni iguru. Kwi maundu mangi utangihota kumenya na gutaukwo nimo. Kwi maundu mangi utangihota kuroria utangirorerio ni iguru. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tugikingira mahoya-ini na tutiikaraga ithuĩ na twathiĩte just only muthenya ũcio rũcinĩ tucoke hwaĩ-inĩ. No nĩ ũrakora andũ a gũthũkangia njata cia wĩra wa Ngai magwetereire harĩa mahoya-inĩ. Na wamaroria we wamarora na maitho rona nĩ andũ ahonoku tondũ kwanja kĩndũ kĩa mbere rĩ makĩrĩ mahoya-inĩ, makĩrĩ nyũmba-inĩ cia mahoya, makĩrĩ prayer center-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ na Ngai witũ nĩ arĩ ũtugi mũnene. Rĩu thĩna ndacokire ngĩtigĩrwo kũrĩ anake arĩa twarĩ nao makĩnjuria kawĩkĩte atĩa korarakarĩte ũgĩũka mahoya tondũ nao matiragũtaũkwo na matirakũnyita. Ũkonaga nĩ mĩaka ndĩna thĩna andũ-inĩ, nĩ mĩaka ndĩna thĩna ikundi-inĩ, nĩ mĩaka itagĩrĩire maũndũ-inĩ maya. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũĩ kaingĩ njata iria ciyagwo cia andũ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho citiyagwo ũtaturĩirie mũndũ ũcio maru. Ũguo ti kũndũ guothe ũngĩthiĩ ũturie maru na ti kũndũ guothe ũngĩthiĩ wĩtĩkĩre kũigĩrĩrwo moko. No ũyũ ũkĩhoerwo ũhonoke githĩ to nginya ũkĩrwo ũgĩturie maru nĩgetha ũkĩiguithie ihoya rĩa toba. Jihadhari sana. Bwana asifiwe sana. Macio nĩ maũndũ mangĩ maritũ tũrĩaria. Ngai witũ nĩ atũteithie ariũ na ithe witũ. Nĩ tũkũbatara kwĩyũmĩrĩria na tũgĩe na ũkirĩrĩria nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩa Ngai na tũtikananoge ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Tũgĩe na ũkirĩrĩria wĩra-inĩ ũyũ na tũtikae kũnoga, na tũtikae kũnoga ona hanini nĩ gũkirĩrĩria. Tũtikae kũnoga ona hanini nĩ gũkirĩrĩria. Wanekora ũgekora tarĩ we wĩ wiki, ũgekora tarĩ no nginya nawe ũkonaga anga wetwo special anga wĩ special. No igũrũ nĩ rĩgũthuthuragĩria maũndũ na rĩgakũhotanĩra mũno. Nĩ kũrĩ andũ angĩ maragĩrio na njĩra ya iroto nditũ mũno na cioneki. Arĩria kaga kũmenya agathiĩ harĩa koiga na rĩu rĩ ndarĩrio nĩ Ngai kĩgongona gĩkĩ rĩ kĩhana ũkahũrwo ũkaritũhĩrio rũgendo. Na andũ acio mathiaga kwaria ũhoro wa iroto
iyo niwe koragwo injira yao ya bara nigetha marutururwo kou magererio mwaki-ini kou moimire mwena uyu ungi nigetha andũ arĩa marakinyageria ndũmĩrĩri mone na nĩma mũndũ ũyũ arĩ mũndũ wa Ngai atwĩrire ona nona na hĩndĩ ĩyo rĩu nĩguo andũ makorwo makĩenda gwĩtanio nawe. He hĩndĩ ĩmwe nderĩgĩte gũthomithia ũhoro wa rũbaũ na ũhoro wa theremara, Ngai akĩndeithia mũno na ngĩra andũ a Ngai Jesu Kristo ti kĩama atangĩaringire methe niwe nyitane ona atahũrĩte randa. Ti kĩama atangĩaringire methe niwe nyitane ona atahũrĩire mĩcumarĩ. Mwathani arogocwo. Ti kĩama atangĩaringire methe niwe nyitane ona atahakĩte nguru. Hiyo kazi yote angefanya. No yarĩ process ya mwako wa mũtũrĩre wake na hau unyite. Yarĩ process ya mwako wa mũtũrĩre wake. Agĩaka metha nĩ mwako wake akaga. Tondũ maandĩko makiugaga nĩ ithe ateithagia. Bwana asifiwe sana. Nigetha andũ aya marore mone ũrĩa ona ndanathiĩ thukuru mwanake araremirio nĩ ithe arambĩrĩirie gwaka na mbaũ. Bwana asifiwe sana. Nĩtũmũĩ ona andũ no magĩraga stulu hau, andũ no magĩraga metha hau, andũ no magĩraga sofa set hau. Bwana asifiwe sana. No Jesu agĩaka mwako akaga wa Juthufu. No akaga mwako wa maitho mandũ nigetha makoiga githi ai ucio ndangĩhota ũndũ ndarĩ kĩama tondũ maitho mandũ monaga kĩrĩa ũreka ndagĩka-inĩ ĩyo. Maitho mandũ matikuonagĩra rũciũ, ti maitho maingĩ makuonagĩra rũciũ. Maitho ma Ngai nĩmo makuonagĩra rũciũ na nĩmo merekagĩrio thĩinĩ wa anabii. Ti atĩ Jesũ na rĩbaũ-inĩ ndamenyaga, nĩamenyaga aya no makoiga ũrĩa mũtheremara ũrĩa. Nĩ kũrĩ wĩra ũrutaga nĩgetha andũ mone makorwo na ũira waku. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ kũndũ ũhĩtũkagĩra no hĩtũkagĩrio kũu nĩ tondũ wa ũira wa andũ, ti nĩ tondũ waku. Andũ makoiga ai atĩ aratwarithia ndege ũcio ũraikaraga hazima mari mũthenya ũngĩ. No nginya ũgererio process-inĩ ĩyo. Mwathani arogocwo. Ũrĩkũ? Wambũi wa Mũcene ũcio? No ngaraire ũcio no arahĩtũkire na rĩrĩ na ndora ciene. Ti kũiya ũrahĩtũkagĩrio hau nĩgetha andũ makuone. Nĩ rũbaũ rwaku ũraka. Na ihinda rĩa kũgimara rĩakinya ndũgũtinda ũgĩkiania hau na mbaũ, ndũgũtinda ũgĩkiania hau na randa. Waumĩra andũ nĩ makoiga ira rĩake rĩrarĩ rĩa rũbaũ, ira rĩake rĩrarĩ rĩa mũcumarĩ. Bwana asifiwe sana. No ũrĩ gatagatĩ-inĩ kau andũ nĩ mageragia kuona ta ũtarĩ na ũndũ ũngĩ ũngĩka, kuona ta ũtarĩ njĩra ĩngĩ ũngĩgera. Mwathani arogocwo. Kuona ta ũtarĩ ũndũ ũngĩ ũĩ. Igũrũ nĩ rĩrĩ ũndũ ũngĩ rĩũĩ waku. Bwana asifiwe sana. Igũrũ nĩ rĩrĩ ũndũ ũngĩ rĩũĩ wakwa. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Igũrũ nĩ rĩrĩ ũndũ ũngĩ rĩũĩ waku. Kĩrĩndĩ gĩtoĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Tũkũhota atĩa kũroria maroho maya ariũ na arĩ ithe witũ? Tũkũhota atĩa kũroria maroho maya? Thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ wa mũndũ wa kĩroho nĩ ũtũũro mũritũ. Nĩ ũtũũro mũritũ.
nĩ gũkoragwo na maũndũ mehithĩte mũno, na Ngai atangĩndeithia na agũteithie ndũngĩhota gũtaũkwo. Ithuothe tũkũrĩte mĩthingi-inĩ ya makanitha. Haha hatirĩ mũndũ tabatithĩtio na akaigĩrĩrwo moko, ona angĩ makaigĩrĩrwo gĩthũri, angĩ magekwo atĩa, andũ nĩ aiyũkie, andũ nĩ abatithie, andũ nĩ aigĩrĩre moko, andũ nĩ maigĩte kĩrĩra, andũ nĩ maigĩte gategithimo. Andũ aya othe nĩ ahonoku, ona mareretwo mĩthingi-inĩ ya kiugo. Aya nĩ moĩ Jesũ arĩ warutwo 12, na nĩ moĩ Judas nĩwe wamũkunyanĩire, no ũkaigua makinyia hau. Matiũĩ wĩra ũrĩa warutirwo nĩ Peter, matiũĩ wĩra ũrĩa warutirwo nĩ James, matiũĩ wĩra ũrĩa warutirwo nĩ Ng'ania kana Ng'ania, no nĩ moĩ wĩra ũrĩa warutirwo nĩ Judas. Rĩu ũkahũrithanio na Judas, ũkahũrithanio na Judas, ũkahũrithanio na Judas, ũkamenereria mũrũ wa ithe witũ Judas, no ndũramenya ũkĩte kũhingia ũrathi. Na nĩ mandekĩte wega. Ona kaigua twana gũtirĩ mũndũ enda kũ-act ha Judas. Ũguo kĩrĩ guo tũreretwo. Bwana asifiwe sana. We no wende kũ-act ha Judas. Ona kaigua nginya aini a rwĩmbo makiuga atĩ Sifwana haha Njororoko etagwo Judas. Ũkaigua itũra rĩu ti rĩega rĩa Judas. Maũndũ ta macio. Rĩtwa rĩu ũguo rĩmenetwo nĩguo rĩtwa rĩaku rĩorotagwo, na nĩguo rĩtwa rĩaku rĩatariĩ, nĩguo rĩtwa rĩaku rĩhana. Bwana asifiwe sana. Nĩmĩrĩkaguma ĩ ũyũ ũrahikĩte gũkũ gwitũ, ndutige mũirĩtu ndarĩ hau mũrũrũ karĩa kĩagĩra gũkĩra rĩa Judas. Ona reke ngwĩre tũronire ũrĩa gwathiĩ tũrera Ngai nĩ thengio. Nĩ maitho maronio ũrĩa ũhana na ũrĩa ũtariĩ. Rũciũ he harĩa ũroimĩrĩra moige wa ũrĩa ahikĩte gwitũ, ũrĩa ahikanĩtie gwitũ. Bwana asifiwe sana. Kwĩ hĩndĩ rĩtwa rĩaku rĩhanaga rĩa Judas tũnua-inĩ twa andũ, rĩkamenwo nĩ bamĩrĩ, rĩgokĩrĩrwo nĩ andũ, rĩkarũra gũkĩra rĩa Judas ũrĩa wendirie Jesũ mbeca. Weta njĩra kũu wahikĩte kana kũu wahikanĩtie kana kũu ũhikĩte rĩ, gũtirĩ hĩndĩ rĩtwa rĩaku rĩrĩ rĩarũra. Ũgakoraga no rĩrĩ rĩikarĩrwo thĩ nginya nĩ anko, auntie, a step soso, step grandmother, nĩ kũrĩ step grandmother, rĩtwa rĩkarũra. Nĩ maitho marareherwo ũndũ ũcio nĩgetha nawe ũrorie maroho marĩa marĩho. Ũkiuga marorie ũgakorwo nĩ wanoga nĩ wathiĩ, rũciũ makoigaga ningĩ rĩtwa rĩgatiga kũrũra. Haleluya. Rĩgatiga gũthũka. No kũrĩ na ũira ũrĩa andũ menaguo waku. Bwana asifiwe sana. Tũkĩroria maũndũ maya ndagĩka-inĩ ĩyo meruo na methĩna, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Meruo na methĩna nĩ ihinda rĩaku rĩa gũturwo, ihinda rĩaku rĩa gũthondekwo, ihinda rĩaku rĩa kumĩra, ũkambĩria gũtuĩka my sister, my brother. Ona nĩ ũkoraga andũ angĩ marakwa, na nĩ ndonaga atĩrĩrĩ, niĩ ndaigua ngĩenda gũkwĩra wĩyũmĩrĩrie nĩ ũgatoria, ngacoka rĩu ngahihinywo nĩ bamĩrĩ mũno, ngamenya niĩ ndigũkwarĩria ndikae kũmenwo. Ũcio ũkamenya nĩ ũhinga. Kaba kũndũ gũgwĩtwo Nazareth kwaririe openly. Nazareth yaririe open. We ĩka maũndũ maingĩ na manene gũkũ nĩkuo kwanyu nĩkuo ciarĩtwo. Tondũ tũiguaga ciama iria nyingĩ ũringaga kũrĩa Kaperinaumu, ũtwaraga ciama Kaperinaumu nĩkuo ciarĩtwo nĩkuo kwanyu. Githe gaka tiga itũ gwĩciarĩra, tiga gũcoka gũthiĩ kũrĩa Kaperinaumu. Bwana asifiwe sana. Ũtigithũkanagio na andũ nĩho kamenya rũciũ haiya
nikio gioka humuka nikio ndiragerera hau nikio ndiragerera ruo-ini ruru nikio ndiragerera thina-ini uyu waroria maroho maria wagereire thini mukona na ici kweli ciari ndamathia Ngai twaga kuhotanira mwathani arogocwo ni kuri acio metuaga atumwo na tio na nduri wona kindu gwati tondu aria metuaga atumwo nginya woro-ini ino nginya na makanitha-ini acio ni andu ahonoku nginya mena ta injiro ya mutharaba na sati ya red na kiria na thuti ya black ya navy blue andu ahonoku no ni nguo. Bwana asifiwe sana. Andu aingi ni matengeraga muno kwihumba nguo cia uniform ni tondu wa uhinga. Uniform hithanagia maundu maingi muno na aria mari mathukuru ni mogwitikania nani andu aria mari thukuru tamiriro bia aria arimu ndungikura na uniform ndungikura na mwana wa mutheni na mwana wa gitonga thima ni uroraga haha uguo ukona kana gaka haha ti smooth gationa gatumaguta hindi ciothe no uniform ngimarorera haraihu ni menyaga atiri na uyu kai ni mahanaine na uria ugakora ku andu maraigananio ni mibuto andu maraigananio ni inyatha andu maraigananio ni mafurana ma thukuru andu maraigananio ni macati ma thukuru no ngoro-ini thiini. Bwana asifiwe sana. Ni kuri maundu matiganite uguo niguo andu maigananagio ni uniform cia kanitha ukoraga andu maratengera kuohwo itambaya na andu maratengera gwikirwo baji andu maratengera gwikirwo sati cia kanitha na tai cia kanitha maigananio ni uniform no ngoro-ini thiini uhinga wikuo uhinga ndunahumbwo nguo uhinga ndunahumbwo tai uhinga ndunahumbwo gitambaya ocio no maratharania no marathio go-ini no ragori-ini no ni ahumbe nguo cia kanitha tondu ni kuigananio. Mwathani arogocwo ni kuigananio maraigananio na nio maretua ariu na arithe witu na tio. Bwana asifiwe sana. Metuaga atumwo na tio ithuĩ na twĩkĩraga uniform nigetha tuoneke biũ atĩ wanyona wĩ harĩa rĩ ukamenya ũrĩa nĩ mũtheophilus we no ngoro-inĩ gũtirĩ theophilus. Bwana asifiwe sana. Mĩkĩre ya maũndũ ti ya theophilus nĩ uniform woete ya theophilus ũgetua mũrũ wa ithe witũ mwarĩ wa ithe witũ no hatirĩ wĩra. Ni andu aigana makuaga itambaya icio na nguo icio cia kanitha na kabeti magagaikia haha mathie kanitha magathi gucenjeria kioro moima kanitha magekira tukuo tukuhi na tu open wedo wa mona. Bwana asifiwe sana. Tondu no ni uniform ya kumaiganania ni gwitua metuaga atumwo tio na wa marori ugakora ni maheni ugakoraga ona uniform marekira ni kuhenania marahenania ti ya kugocithia Ngai ni ya kumaiganania kuri uguo tondu thiini wa grupu-ini yo kwina mundu wa Ngai kwina mundu muthingu uthingu ucio wothe ukaigananio ni uniform. Mwathani arogocwo kuri mekiraga nguo cia white cia giathi kia Mwathani no thiini gutire na giathi kia Mwathani giathi kiria gikuo thiini wake ni kia mawaganu matheri no kona nginya na tungatiri mekirire nguo iyo we arari muhumbe nguo
ya Theophilus ucio guthikwo ni bishop tondu arete muhumbe nguo arari na ndebe inya. Ngai witũ nĩ atũteithie, Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Metuaga atũmwo na makaheo iceru ici rĩ nĩ tũrĩ cithoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Ndari, na ndirarikana nĩ Ndari cigana nĩ ngũtuĩria ũhoro ũcio. Iceru na iceru nĩ ta cia uniform, no nĩ gwĩtua maretua aiceru ici no ti ciao, nĩ cia thinagogi ya ndaimono. Bwana asifiwe sana. Na ndakwĩra hau ndithomete maandĩko wega, nĩ ngũtuĩria tondũ nĩ njũĩ ũhoro ũcio ũrĩho, na harĩa ndĩraririkana wega nĩ ndirikanaga. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, Ngai witũ nĩ atũhotanĩre, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ngai nĩ akũhotanĩre wĩ harĩa ũrĩ, na Ngai akũrũĩrĩre wĩ harĩa ũrĩ, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke tũthome kamũra-inĩ ga gatatũ. Na ningĩ wĩna ũkirĩrĩria na ũkeyũmĩrĩria nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩakwa na ndũrĩ wanoga, we wĩna kĩndũ thĩinĩ waku, wĩna ũkirĩrĩria na ũkiragĩrĩria nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ndũrĩ wanoga, thĩinĩ wanyu nĩ kũrĩ andũ matanogaga nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria. Thĩinĩ wanyu nĩ kũrĩ andũ maturĩtwo magaturĩka, andũ magacenjia na makagarũrũka mũno, makaiga uniform ici thĩ. Biblia thĩinĩ wa ibuku rĩa Ndari, ndiũĩ kana nĩ Ndari kana atĩ, nĩ ngũtuĩria nĩ ngũkwĩra nĩ ha ĩciĩtĩte iceru. Bwana asifiwe sana. Ũgekĩrĩra uniform gũkĩra Ngai tondũ nĩ gwĩtua ũretua mũtũmwo, ũrenda ũtuĩke wĩ mũtũmwo. Ndũthomithĩtio ũhoro wa kwĩrira mehia, ũthomithĩtio ũhoro wa kwĩhumba uniform ya kanitha. Nĩ ũyũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ kũndũ uniform yaragia, ti kiugo kĩa Ngai kĩaragia, nĩ uniform yaragia. Ona ta gwitũ nĩ na magĩkĩra black na white. Haya we na hinya wayo uniform ucio nĩ mũhumbe nguo, nĩ mwamũre. Aroima andũ arĩa mũre thutha athiĩ kũyũ, ũyũ athiĩ kũyũ ũtarĩ mwamũre, ũyũ ũtarĩ na gĩtambaya gĩa Theophilus Church, ũyũ ũtarĩ na itambaya, ũyũ tohaga gĩtambaya, ũyũ ũtarĩ na uniform ya Theophilus. Ũgatengwo ũkeheranio na andũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩ kũrĩ andũ metigĩrĩte uniform gũkĩra Ngai, nĩ kũrĩ andũ metigĩrĩte baji cia kanitha gũkĩra Ngai. Andũ maroraga ũguo nguo, we ikaikũrũka ekĩre maru, mũtigekĩre ta iria twĩkĩra tũgĩthiĩ swimming, sawa sawa. Ĩyo ya kanitha ĩkĩre maru hani. Orohetio tume nyinyi igũthakarĩre gũkĩra Shearĩndĩ wa kĩũngano, nĩ ũkwambĩrĩria kũrũgamio. Na nĩ shape itihananaga, ũkorwo wĩna figure 8 nake wĩna figure 6, Shearĩndĩ akorwo na figure 6 nawe ũkorwo wĩna figure 8, gaku gakiume wega ona gekayerũ. Ndũĩ rĩngĩ nĩ kayerũ, kauniform kau nĩ kayerũ, no ũkwambia kuonera we nawe rĩ, nguo ĩno kora atumire ĩrĩkũ, ĩno nĩ ndaihu, nĩ ĩkĩrĩte maru, nĩ ĩkĩrĩte maru Shearĩndĩ, nĩ ũirwo igwe tondũ yaku nĩ figure 8 na yake nĩ figure 6, sawa sawa. Bwana asifiwe sana, tondũ andũ mararora mwĩkĩrĩre na mwĩhumbĩre. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ njũĩ ũhana Ngai na Ngai witũ nĩ mũthaka, no maitho we no makĩroragĩra shape ũkona neno shape ya Agnes Kĩmani nĩ njega, ĩno ya model itũ nĩ njega, gakuo nĩ karoima wega fitting, gatihana tarĩ gũcurio gacurĩtio ho. Ũrohetie ume shape njega gũkĩra ya Shearĩndĩ kana mũtumia wa mũhunjia we. Akorwo mũtumia wa mũhunjia wanyu rĩngĩ nĩ flat na gũkũ mũgongo kuma mũgongo nginya kĩanda thiĩte igananĩtie kabirũ, Mwathani arogocwo bas. No wage kũheo nguo icio.
Kandi onaga nä kå rä andå meka birå kuma haha nginya kĩanda. Ngai arogocwo. Amen. Nĩ gwĩtua andũ metuaga. Bwana asifiwe sana. Metuaga atũmu. Ngai witũ arotũteithia. Uniform no ĩrehage mbara ĩngĩ gũthakarĩra. Ĩngĩgũthakarĩra ũmenye nĩ mbara watwara kanitha. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũtirĩkĩtie na kĩambĩrĩria gĩa kũguũrĩrio igĩrĩ. Nĩkĩo ndakwĩra atĩ kĩhakinya handũ tũmĩthome kĩbo itĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Andĩkĩra mũraika wa kanitha ũrĩa ũrĩ Efeso atĩrĩ, ũguo nĩguo oiga, ũrĩa ũgwete njata icio mũgwanja na guoko kwa ũrĩo, ũrĩa ũcangacangaga gatagatĩ-inĩ ka mĩtĩ ĩyo mũgwanja ya thahabu ya kũhangĩrwo matawa atĩrĩ, nĩ njũĩ ciĩko ciaku, ona wĩra waku mũritũ, ona ũkirĩrĩria waku, na ngamenya ndũngĩhota kũiguana na andũ oru. Nao arĩa metuaga atũmwo na tio nĩ wamaroririe ũgĩkora nĩ amaheni. Bwana asifiwe sana. Maheni maingĩ makoragwo ho uniform-inĩ ici. Matiũĩ gũthima ngoro, moĩ kũrora mwĩrĩ. Matiũĩ kũroria andũ aya kĩroho, moĩ kũmaroria na uniform. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Mũtikĩrathimwo nĩ Ngai, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Na nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. No igua mũgambo wa Jesu Kristo ndũkomie ngoro. Na ũrĩa wothe ũbangĩte gwĩka nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai, ĩka ndumetanagĩa. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ andũ mekũririkanwo nĩ Ngai na iririkana inene mũno. Nginya andũ marigagwo, noguo tũroigaga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ akũhotanĩre mũno mũno na gwĩke wega. Na Ngai witũ akũririkane na agũtigithũkanie na ũru ũyũ gũthiũrũrũkĩirie. Handũ ũraigua ta ũraira ngoro nĩho nĩ tondũ wa waganu, wĩtigithũkanie naho, tiga gweterera ũrutwo nĩ Ngai, tondũ wahota kũrutwo ho na mbara. Mwathani arogocwo. Twambe tũkinyie icio hau cia uniform tondũ iria ci haha kĩanda nĩcio nditũ. Na Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhe ũũgĩ na atũhe ũtaũku na ũmenyo. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. God bless you. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwirori wa Theophilus TV ni ndakugeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Hamarĩtwa nĩ Apostle Ruben ndi muhonoku na nĩ nyenda Kristo. Ndoka gũgwĩtĩra our worship experience ĩrĩa tũrecemanagia nawe o Sunday ya kerĩ harĩ mweri, o Sunday ya kerĩ harĩ mweri tũgacemania nawe tũgathaitha Ngai gũkũ thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Theophilus Church 44. Theophilus Church 44 tulicemanagia gũkũ tukambararia Ngai na tukamũtĩa na tukamwambararia. Na nĩkĩo hĩndĩ ĩrĩa twarũgamia moko maitũ tukĩmũgoca na kũmũthathaiya tũkoragwo tũkiunanga mbakũri cia kĩroho cia ũbumba igũrũ rĩa Jesu. Mũtararĩko wa ũgoci witũ ũiyũrĩte thĩ yothe na ũgakinya ngoro ya Ngai. Nĩ ũkanyitanĩra na Theophilus Band tukĩmũthathaiya. Ninasongea Yesu, ninasongea chini ya
na tukimuhoya nama na roho. Ngoro ici tu tumete cikinyithie magoro mao thiini wa kigongona giki Ngai. Oromaririkana tu hwaini wa umuthi. Ororirikana ngoro ciao hwaini wa umuthi Ngai. Ororirikana mabatara ma ngoro ciao Ngai. Ororirikana tu kiria maturite mahoyagira itho-ini tu Ngai. Ndaguthaitha tu mutura muoyo. Itikira tu hwaini wa umuthi tu Ngai. Kuhingia tu meririria ma ngoro ciao mutura muoyo. Itikira tu Ngai kuhingira tu meciria Ngai. Ndaguthaitha tu Ngai. Oroho ni ukanyitana na ndungata ya Ngai tukigayana na tukirianira kiugo kia Ngai mutura muoyo. Ati akigaruru kuria ahanaga na uthio na uthio wake ukiara tariua ati arire take oria tugaga ati rimwe ni riaraga rikaga ukiara thuno ciage guguota maguotaga tondu ndurara nduranyita kiu marako discuss tondu bado hauna na nini bado janga ukinga watafunga ati we ucio tutimuorotaga waota kuorota karage keke ni ukanyitanira na ithui kiumia gia keri kia mweri wa 11 thiini wa kanitha witu wa Theophilus Church Githurai 44 wona ciahanda thaa 10 cia hwaini.